Kaunti ya Nairobi tukurora thoko ya Nyamakima, Meru turore thoko ya Maua na kuo Tharaka Nithi tuingire thoko-ini ya Chuka, na Embu turore thoko nene ya tauni ya Embu. Tukĩambĩrĩria Nyamakima kaunti-ini ya Nairobi, ikũnia rĩa mbembe nyũmũ rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 5,000, naguo gĩmbĩ ũkendio ciringi 9,500. Mwere ikũnia rĩa kilo 90 ũrendio ciringi 7,650, naguo mũhĩa ikũnia rĩa kilo 90 ũkendio ciringi 5,900. Thoko ya Chuka kaunti-ini ya Tharaka Nithi, mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 4,000, ũgĩmbĩ ũkendio ciringi 10,350, mwere ũkendio ciringi 5,400, naguo gĩmbĩ ũkendio ciringi 4,500. Mũcere wa pishori ikũnia rĩa kilo 50 ũkendio ciringi 4,500. Thoko-ini ya Embu ikũnia rĩa mbembe nyũmũ rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 4,000, naguo gĩmbĩ ũkendio ciringi 6,300, mwere ikũnia ũkendio ciringi 5,200, naguo mũhĩa ũkauma ciringi 4,000. Mũcere wa pishori ikũnia rĩa kilo 50 ũrendio ciringi 8,500, wa cindano ũkendio ciringi 7,000. Tũrekererie thoko-ini ya Maua kaunti-ini ya Meru, kũrĩa mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩrendio ciringi 4,000, narĩo ikũnia rĩa ũgĩmbĩ rĩkendio ciringi 9,900. Mwere ikũnia ũrendio ciringi 4,950, naguo mũhĩa ũkendio ciringi 5,400. Mũcere wa pishori ikũnia rĩa kilo 50 nĩ ciringi 9,000, nayo ngano ikũnia rĩa kilo 90 ikendio ciringi 6,000. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.